Mĩtĩ nĩ ĩteithagĩrĩria harĩ gũtheria rĩera, no mũtugo wa gũtema mĩtĩ nĩ kũraiga mĩtitũ itũ ũgwati-inĩ wa gũthira. Gĩkundi kĩmwe gĩa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie mwena wa Baringo kĩracerete mũtitũ-inĩ wa Saimo ũrĩa ũtuĩkĩte gĩtũmĩro kĩa atemangi a mĩtĩ. Matongoretio nĩ Eric Bett, amenyereri a mĩtitũ marongoreirie kũruta andũ mũtitũ-inĩ ũyũ nĩguo maũhonokie. We want to ask the government seriously, both the local and the national government, to come here and see for themselves. We want them to outlaw any harvesting of indigenous trees in this Saimo forest. Abithaa wa mũtitũ ũyũ Jared Bitange augĩte atĩ nĩmakoretwo na ũnyihu wa maabithaa a kũrangĩra mũtitũ ũndũ ũrĩa ũraritũhia mĩhang'o ya kũhũrana na andũ arĩa mathũkangagia mĩtĩ gũkũ. We want always to bring the people so that they can also feel part of the forest. Bitange augĩte atĩ ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie nĩ wĩra wa o mũndũ kuona nĩ mũndũ wothe ũcokaga kũgunĩka. Igongona-inĩ rĩrĩ kũrahandirwo mĩtĩ makĩria ya 200 gũkĩhokwo atĩ riri wa mũtitũ ũyũ wa Saimo nĩũgũcoka. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Wawerũ.